Itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ya Kilifi, thirikari nene inyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩcitanyĩte gwaka igucĩrĩrio cia agendi hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean. Minister wa ũgendi Najib Balala nĩoigĩte gĩkundi kĩa arĩa megũkorwo magĩkinyanĩria waki ũyũ nĩmeharĩrĩirie na waki ũyũ nĩũkwambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe. Without activities that excite the visitor experience, then there'll be no much numbers coming into the beach destination. But I want to assure you, with the beach waterfront that is going to take place in Malindi, and we will share you some designs, it's wonderful. It's like the waterfront in Cape Town, the waterfront in Durban, the waterfront in Dubai, the waterfront in Sharm el-Sheikh. And these are the things that have excited tourism, visitor experience, and increased the numbers in those destinations. Mwena-inĩ wake gavana wa Kilifi Amason Kingi oigĩte thirikari yake nĩigĩte keheri-inĩ milioni 65 cia gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ aikari a Kilifi ona bũrũri wothe. Wizara ina mipango kabambe. Mipango ile ni kuona kwamba ni vipi tunaweza kurembesha ufuo wetu wa Kilifi, ili badala kuwa tu ufuo wa watu kubarizi uwe pia una vitu fulani ambao vinaweza kuwa kivutio kwa wale ambao wanataka kutembea katika sehemu hii. Ona kuhana uguo, itanga iria cigwateire hũgũrũrũ cia iria rĩrĩ nĩcihetwo mũkana wa gũthamia biacara cia mũbango ũyũ ũtanambĩrĩria.